ati marũa maya ndari ti maku nĩ ma mũndũ ũngĩ tumũra we wĩonere. Good. Reke twambe tũkũnyite ũgeni thĩinĩ wa thabarĩ ya mũgambo wa mũrĩmi njĩta Kĩmiti wa Gĩtaũ. Ũmũthĩ ndĩri mũthe thĩinĩ wa kaunti ya kũndũ gũgwĩtwo Kĩrĩnyaga handũ hegwĩtwo South Gariama, na mũthenya ũmũthĩ ngacokeria ngatho we mwĩroreri nĩ ũndũ wa gũkorwo ũtwandĩkĩire na ũkauga atĩrĩrĩ Kĩmiti nĩ ũratũreheire kĩndũ gĩgwĩtwo nyanya ya kuma kũrĩa Faith kwa mũndũ ũgwĩtwo Mbũgua, no tũtiahotire gũnyita wega gĩthomo kĩu biũ. Ĩra andũ a Mirani macokere nĩgetha tũhote gũgĩthoma wega, nao makauga atĩrĩrĩ ngũmũrehera mũrĩmi ũngĩ amũtararĩrie nĩ njĩra ĩrĩkũ njega ũngĩhota gũkorwo ũkĩrĩma nyanya na ũhote gũkorwo wĩna umithio. Na nĩkĩo mũthenya ũmũthĩ tũkũnyitanĩra na mũndũ ũgwĩtwo Wachira ũrĩa ũgũkorwo agĩtũtarĩria atĩrĩrĩ hihi ũngĩhota atĩa kũrĩma nyanya yaku na ningĩ ĩhote kumĩra na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Nĩkĩo ndakwĩra atĩ marũa maya ndari nĩ maku ti ma mũndũ ũngĩ tumũra we wĩonere. Atakĩrĩ ũndũ ũngĩ tweterere rĩu marũa ma wĩhungũrĩre ũthome twaririe twĩ South Gariama mwena wa Kĩrĩnyaga. Abai mũrũme ũkatũigĩre gũkũ tuone nĩ atĩa. Mũndũ ũgwĩtwo Wachira nĩka twĩ Kĩrĩnyaga rĩu nĩka gũkaba mũrĩega nĩ biũ biũ endereai na wĩra mũraruta mwega. Yes rĩu nĩ tondũ wa kariũa gaka na tondũ tũrahĩa tũrĩ ithuĩ rĩrĩ ndũreke tũigĩrĩre gaka makuone wega rĩu. Ni gaka ndĩgacurie haba tũnyitane wega rĩu tũhote kũiguana. Sawa, rĩu hihi ngwenda tũtarĩrie ũrĩmi wa nyanya mwawambĩrĩirie atĩa? Twanjĩtie kahinda kanene no rĩu wĩra wa mũno gũka kũrĩma South Gariama twokire kĩndũ mwaka wa 2007 thutha wa gũ-exhaust mĩgũnda ĩngĩ rĩu tũkĩona gũkũ nĩkuo kwarĩ na virgin land, rĩu tũkĩona tũke twanjie ũrĩmi wa kũndũ gũtekũhũthĩku mũno. We waciria kwa kũrĩma mũcere ũrĩme nyanya nĩkĩ? Kĩrĩa gĩatũmire njũke kũrĩma nyanya rĩ nĩ thutha wa gũkorwo nĩmĩte mũcere kahinda ndarĩma mũcere ngĩona the returns they are not stratwana na mahũthĩro marĩa mekuo, ngĩciria I better shift to a more risky business ĩngĩndeithia tondũ it's more profitable. Ũrĩmi wa nyanya profitable kĩrĩa ũrĩmi wa mũcere. Ndaigua ũkiuga hena risk kana hena ũgwati wĩho thĩinĩ wa ũrĩmi wa nyanya, hihi nĩ ũgwati ũrĩkũ tũrakorwo tũkĩgweta tondũ nĩnjũĩ nĩ andũ aingĩ mehereire ũrĩmi wa nyanya nĩ ũndũ wa ũgwati ũcio? Kĩrĩa ũrarĩma rĩ it's perishable, koguo ti kĩndũ ũngĩgetha wĩige, koguo ĩna risk ya mũthemba ũcio wa gũkorwo atĩ kĩrĩa ũragetha ti ta mũcere no risk ĩna risk nene tondũ nĩ kĩndũ perishable. No however perishable ũngĩkorwo rĩ return yake rĩrĩa season ĩ njega rĩ no ĩgũcokeria maita ta 10 ma marĩa ũngĩkorwo ũrĩmĩte mũcere in one season. Nĩ variety ĩrĩkũ we ũkoretwo ũkĩhanda thĩinĩ wa mũgũnda ũyũ waku? Mbĩtie na nyanya yarĩ ya kambuni fulani na ĩgĩkorwo nĩ ĩrainaina ngothi thutha wa kũhũthĩra fertilizer, na rĩrĩa tũngĩkorwo tũramĩgetha rĩrĩa kwĩna rĩrĩa kwĩna riũa rĩ ngothi yao ti long lasting after harvesting. Koguo thereafter I shifted to iria ciokire resistant kwĩ bacterial wilt na ndina thĩna wa ngothi it can last longer thutha harvesting. Rĩrĩa watuire nĩ ũkũhanda nyanya yaku tondũ ndĩrona nĩ yũmĩrĩirie wahũthĩrire bataraitha ĩrĩkũ nĩgetha uge rĩu nĩ ũkwenda kana hihi ndwakĩhũthĩrire bataraitha? Of late nĩ ndare introduce irwo nĩ agronomist wa Mirani ũhoro wa Agromaster. At first ndamĩkire pilot, koguo pilot system, koguo ndambire kũhanda hanini no ngĩhũthĩra bataraitha ndamenyerete cia mbere, but thutha wa compare during harvesting ngĩona Agromaster is doing much better gũkĩra other fertilizers. Number 2, it's more economical so you just apply twice in a season. Thutha wa kũhanda apply once, then thereafter after 1 month you just apply another one. Koguo it's saving me on costs tondũ ndirahũthĩra mbia nyingĩ compared na iria cingĩ twahũthĩra fertilizer kĩndũ maita mana matatũ. Fertilizer icio woka ta mwena wa fertilizer no ya Agromaster hĩndĩ ya riũa kuagwo nĩ riũa na hĩndĩ ya mbura ndĩkaga reaching, koguo ndĩkuagwo nĩ maĩ. Koguo no ũkona na tondũ due to rĩera ũrĩa rĩhana no ũkorwo wanjia kũhanda thaa ici kwĩna riũa at the same time ũgakorwo ũrĩgetha hĩndĩ ũkona nĩ ĩrandeithia tondũ ndĩreka reaching na hĩndĩ ya riũa ndĩreka atĩ. Ndaigua wauga kĩndũ gĩgwĩtwo Agromaster, hihi tatwĩre atĩrĩrĩ nĩ ũndũ wa mũrĩmi ũrĩa ũrathiĩ nduka-inĩ nĩ kĩndũ mũndũ athiaga ũgakora kĩrĩ thĩinĩ wa matuka mothe na thĩinĩ wa Mwea wathiĩ Embu thĩinĩ wa Kĩrĩnyaga county wauga nĩ ũkũingĩra nĩ ũkũcemania nayo? Ndĩrĩ problem kũmĩona tondũ Agrovet-inĩ ici cigũkũ within Ngurubani town, Kĩmbĩmbĩ town, koguo nĩ readily available to in our Agrovets. Bata wa kũgĩa na mũtaaramu thĩinĩ wa mĩgũnda rĩ ũkoragwo wĩkĩ? Mũno mũtaaramu rĩ ena maũndũ nĩ ũndũ wa changes iria irahappen rĩ, koguo nĩ arahota nĩ ara educate on the
maundu maria mangikorwo maki affect the change of weather niguo ni aroka aka advise the kiria ki mumera kungikorwo kibatara koguo through that na kanengere some other the coming products through the agronomist nikio ndokire kumenya horo wa agromaster ni ara educate farmers on that issues mwena wa thirikari reke tuge they have failed tondu ma station eto hide ya kunengero fertilizer ya kuina this fertilizer ya government thereafter we don't have them koguo muno to depend to riraga na agronomist ma company ala moka magato educate on issues ya maundu maria mangikorwo maki affect mimera magato visit ni maka hold barazas ni mato hold barazas tiganeta riku na this issue ya corona other times tukora to makora magioka field they make even do demos in a certain area tugathi guthoma from that demo taramu a company makora to maitutia even more than the government atiriri kwi murimi uratwirorera na hihi ndahotete kumenya Amiran nia na we tondu wi murimi ri twire wamenyire ati huru igi Amiran na hihi maguteithitie atia andu aria tomaga extension officers aria tomaga guku magoka go to educate on that na ni mahodaga barazas thutha barazas ngiokange mamenya ndamamenya thutha wa gutwana kwa time they have been of great benefits in my farming tondu reke tugere to me Amiran the time my trademark everything to me is Amiran products ya Amiran ni quality to the they are both preventive and curative niguo tameta kop harameta kop nginyeti I have used this koletwo ikiria niguo na ngakena wacira no kinyire hau na nigutigirira onawe wikari haha nigetha uthome ini ngethe tuhote kumenya atiriri ciuria iria ciothe cikoretwo cikiurio ri tuhote gucokerio turi onawe tiguo na ni ndakena muno ni wira mwega uraruta nyanya reke njende ndona ni kugetha uragetha ni nguka guteithia kugetha sawa karibu asante sana aya ucio ri mwite wacira ciugo ciake ni njega na ni huthu ati akwira atiriri aigua ni kuragia na heho eciragia Amiran aigua ni kuragia na kindu gigwitwo ba Amiran aigua ni arenda fertilizer agromaster kuma Amiran hihi heho ino na mirimu ino engiri ikoragwo ikirwo nao na njira iriku ndugagiikirie nigetha umenye atiriri aya turauga ni Amiran ri aya nia na nio makiri thoko tukahutie mutambo ucio turacoka thutha kainda atari kuraiu